Arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kwamũkĩra marĩhi mega ma kahũa mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ mwaka-inĩ mũthiru. Kũringana na arĩmi oro hamwe na atongoria thothaitĩ-inĩ ici, marĩhi ma mwaka nĩ macenjetie na njĩra nene kumana na kĩo na kuona thoko njega. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno tũbana ta arĩmi tondũ mĩaka mingĩ tũtũrĩte tũragia mbia cia kahũa no itirĩ ciakinya barĩa tũtanyaga. No nĩ tuona payout ĩrĩa yarutwo mwaka ũyũ nĩ yatũkenia tondũ nĩ tuona mbia nyingĩ na arĩmi nĩ mekũbota kũrĩba nginya mathirĩ mao marĩa me sacco-inĩ na mũrĩmi abote gwĩkũria. Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi akiuga atĩ gũtirĩ gĩthĩi gĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrĩha mũrĩmi thĩ wa ciringi 100 kumana na mogarũrũku marĩa mekirwo rũhonge-inĩ rũrũ. Ndarora ndeka mathabu gũtĩ mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũgĩa thĩ ya ciringi 110 ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo imakĩria thĩinĩ wa rĩti cia kahũa. Na ndangĩũria cooperative society ciothe mbeca ici cia mũrĩmi wona cia mũkinyĩra tondũ nĩ twendetie kahũa wega akorwo nĩ Kĩrĩnyaga tũkorwo tũna brokerage itũ tafadhali mbeca icio nĩ ikinyĩre mũrĩmi ũgwitariĩ itegũtinio indo nyingĩ nĩgetha korwo agĩteithĩka. Cyrus Shoba nĩwe mũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ya Baragũ agĩtarĩria atĩ marĩhi ma mwaka ũyũ maumanĩte na wendia wa kahũa ka ĩmwe kwa ĩmwe, akiuga atĩ magetha ma mwaka ũyũ nĩ maraikũrũkire hĩndĩ thothaitĩ ĩno ĩrarĩ na kahũa kega, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie marĩhi ma gũthiĩ na igũrũ. Kĩrĩa kĩratũmire kahũa gaitũ kagĩe na mbeca nĩ atĩ nĩ twabotire kũmithia kahũa tene tondũ nĩ twakire solar dryers thĩinĩ wa factory citũ, koguo kahũa nĩ komire tene tũgĩtwara mill tene na gakĩendio tene. No nyende kũria arĩmi othe tũnyitanĩre tũrĩme quality coffee, kahũa kaingĩ, kahũa kega nĩgetha tũ improve grade, tũ improve classification na nĩgetha tũgĩe marĩhi mega. Arĩmi makĩũria thirikari kũmahe bataraitha na ndawa cia kũigana cia kahũa na nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ makĩria. Oho nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa makoretwo rũhonge-inĩ rũrũ, makiuga atĩ nĩ mamwe ma marĩa mahũrĩte njeki thũgũrĩ na makĩranĩra kwaga gũcoka thutha ũrĩmi-inĩ ũyũ. Reform iria ciaretetwo nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ngatirwo gĩtĩni na aretire reform yaugaga atĩ ndũngĩkorwo marketa no ũkorwo ũmwendia wa kahũa. Koguo rĩu gwatuĩkire nĩ gwa separatirwe gũgatuĩka wakwa nĩwe ũramira kahũa ndũngĩendia kahũa karĩkũ, na bau nĩbo arĩmi maratethekere mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Baragũ gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.